Hĩndĩ ya igongona rĩa kũrĩkia kwa mathomo kwa arutwo a kothi cia moko thukuru-inĩ wa Kaithari kaunti-inĩ ya Kirinyaga, atongoria arutwo na arutani maugĩte atĩ nĩ kuonekete ũgarũrũku mũnene mathomo-inĩ maya thutha wa arutwo aingĩ gũkorwo makĩiyũkia kothi ici. Mũnini wa gavana wa kaunti ya Kirinyaga David Gĩthanda orĩtie aciari na arutwo gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria kothi cia moko, akiuga atĩ ciĩna umithio na gũthondeka mĩeke ya mawĩra honge-inĩ itiganĩte. Nĩndĩroria nginya institution ta ici makora kambuni iria iroka kũrĩa mafactory marĩa maroka kũrĩa skilled labor ĩrĩa marenda na makaobaga skills icio nĩguo gũtigatuĩke atĩ kũrĩ factory icio igũka ciage andũ mangĩruta wĩra kũu atĩ gũtuĩke marathiĩ kaunti ingĩ kana kũndũ kũngĩ gũcaria andũ a wĩra tuna andũ aitũ anini matirĩnĩirwo gũkũ. Imwe cia kothi iria ciyũkĩtio na njĩra nene nĩ kothi ikonainie na maĩ na iria ironeka kũhĩmbĩrio nĩ anake na airĩtu ũndũ ũmwe. Ũkoraga ona at least nĩrahe mũndũ ũngĩ empowerment, agakũria ũrutĩte kothi ĩrĩkũ kamwĩra njĩkĩte plumbing, kũringana ũrĩa arona ũkĩruta wĩra rĩ, onake akaigua encouraged, onake ũkaigua kwĩra after 3 months hivi ũkona nĩaingĩra kothi ĩyo nĩaruta nĩoka nĩebundithia agoka ũkamũruta wĩra practically ukona ni atuĩka rĩu bundi onake. Na tumaone tondũ thikũ ici ona airĩtu nĩmarutĩte magũrũ ngoniani, matirenda gwĩkara hau ta slay queens nĩ tondũ nĩmarenda gũkorwo na mbeca ciao mũhuko, tondũ plumbing ndũngĩkoma ũtarĩ kabia mbeca kanini wĩingĩrĩte kando. Mwarimũ mũnene nĩ akenereire kuongerereka kwa arutwo arĩa mareyandĩkithia gũthomera kothi itiganĩte. Youths nĩ mara embrace courses cia moko, ĩno ĩronekana nĩ ũndũ nĩtũkoretwo na increased enrollment thĩinĩ wa thukuru witũ. Currently twĩna ciana 404, an increase from the other years. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kaithari Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.